Itũũra-inĩ rĩa Gacoro gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ ya Bridget Wambui, mũrutwo wa grade ya gatandatũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa JKUAT, na ũrĩa kũra gwake na njĩra ĩrĩ na kĩriga gũthiĩte na mbere na kũhumba bamĩrĩ ĩno ihoru. Tarĩki 9 mweri mũthiru nĩrĩo Wambui atacokire na mũciĩ ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo thutha wa gũthiĩ thukuru. Cũcũ wao Tabitha Wambui agĩtarĩria harĩa oyagwo nĩ nduthi no mũhuko wake wa mabuku wakorirwo. Mũndũ wa nduthi nake agĩthiĩ hau akĩmwaga, akĩnjĩra ndaramuona, ngĩmwĩra mweteterere, akĩmweterera. Rĩrĩa ciana ciathirire hau ikuagĩrwo rĩ, akĩnjĩra rĩu twĩke atĩa, ngĩmwĩra handũ ha gũcerithĩria kana gaka kangĩ tondũ rĩu nĩ 6:30 rĩ, ũkai na ndũkandigĩre mbagi na ndũgatige basket. Thutha wa kwenjera makĩria gwacokire kwĩrĩkana mbica ya Wambui nĩyanyagĩtio nenda-inĩ cia Facebook na WhatsApp arĩ hakuhĩ na mũkawa-inĩ ũmwe barabara-inĩ nene ya Thĩka, na acũwe magĩtuma thabarĩ ya kũmwetha no ĩndĩ gũgĩtura ta ũrĩa aratarĩria. Ngiuga nĩngũthiĩ borithi o ngĩhoyaga Ngai, akĩnjĩra nĩndĩrona Bridget wa postĩtwo Juja People, ngĩmwĩra tarehe, ngĩta kairĩtu gakwa tondũ nĩndakahũrĩire thimũ gathomaga TVET nĩgokĩte, ngĩmwĩra tarora, akĩrora akĩnjĩra nĩwe. Thutha wa kũmwaga macokire kũhũra riboti gwa borithi na mũtumia ũrĩa wĩrĩkanaga wanyagĩtie mbica yake akĩnyitwo na gũtarĩria nĩahonokirie Wambui barabara-inĩ ĩndĩ akĩũra mũthenya ũyũ ũngĩ aumagara ũndũ ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩtarĩ ĩretĩkania naguo. Nĩtwathire nginya kũu hau arutaga wĩra na akĩrehwo nginya Juja. Arehwo Juja nĩakiugire atĩ mwana nĩma ararire, amũrogotire gũkiura kwĩ hwaĩ-inĩ Saturday na agĩthiĩ nake gwake. Athiĩ nake gwake rĩ, atĩ makĩrara Saturday. Akĩũrio waikarire na mwana handũ mũtware borithi na borithi ĩrĩ o hau hakuhĩ nawe, tondũ kuma thome na nginya kwa mũtumia ũcio ona ti ta kilomita nĩ handũ hakuhĩ. Akiuga endaga kũmũtwara borithi no amũtiga nyũmba rĩ, atĩ akorire mwana nĩorire. Kũringana na cũwe wa mwana, mũtumia ũrĩa wamũhonokirie nĩatwarirwo igoti-inĩ na akĩrekererio na bodi ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, ĩndĩ akahinyĩrĩria nĩ ũrekururia na akahoya ũteithio. Mũtumia ũcio nĩatwarirwo Thĩka igoti-inĩ na akĩrekio na bodi ya 50,000. No tũhoe ũthuthuria ũtwarwo na ihenya nĩguo tũhote kũgĩa gũcokererwo nĩ Bridget mũciĩ. Ningĩmũhoya mũndũ ũngĩkorwo ena ũteithio, tondũ niĩ nĩndĩrona kĩhoto kĩa mwana witũ gĩtironeka. Rĩu andũ a nyũmba marahoya ũteithio wa andũ a wendi mwega harĩ gwetha kĩhoto kĩa mũthoni ũrĩa matarĩirie ti mũrũri na kũra gwake nĩ kĩriga kĩnene. Kuma gĩcagi-inĩ gĩa Gacororo Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'o wa Mbũgua.